Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Baba ndakai gutuhituka tucerere mwathi wa matu-inĩ. Mũraika araika arĩa ũtũmĩte mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, Baba Ngai wa matu-inĩ, matikae gũtũhĩtũka. Kũngĩkorwo kwĩ kaũndũ gothe koru, Jehova, tũngĩcukĩrwo, twahoya kwĩyaũra, twahoya gũtigana nako. Mwathani, tũtherie na thakame ya Gatũrũme, nĩgetha araika arĩa wĩtwĩhokeire mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ matũcerere, Ngai wa matu-inĩ, na kĩrĩa gĩothe, Jehova, twĩrirĩirie, Mwathi wakwa, tũririkane, tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩngĩ rĩmwe, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tukikaa chini, tumwire nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai mwega mahinda mothe, nĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Karibuni sana Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩaga na fellowship Githurai gĩa 44. Ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, we ũratwĩrorera TV-inĩ, we ũratwĩrorera YouTube-inĩ kana online, kũrĩa guothe ũrĩ kana ũratũthikĩrĩria, karibu sana, karibu sana. Tũnganie rũkũ rwitũ. No ũkorwo rũkũ rwaku ũraigua ta rũhwererekeire, no ũkorwo ũraigua rũkũ rwaku ta rũthiĩte gũthira na nĩ ũrenda rũngĩ, karibu sana tũgĩe na ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩratongoria, njĩtagwo Ruth wa Maitha kana Ruth Kimani, na makĩria ma mothe, Jesu nĩ Mwathani, na makĩria ma mothe nĩ ndĩmwendete, nĩ nyendete Ngai wakwa na ngoro yakwa yothe, nĩ kũrĩa andutĩte na kũrĩa athambĩtie, akahumba nguo, akahaka maguta, akangiria mamira kũndũ itoĩ kwahoya. Na rĩu nĩ ndĩmwĩraga, Baba, nĩ wagĩrĩire. Nĩ ndĩmwĩraga, Ebeneza, unastahili kuabudiwa. Kũrĩa ndonaga tatahingagia, nĩ nyonete akĩhingĩria. Marĩa mothe ndĩrĩ ndĩriragĩria, nĩ njũĩ nĩ megũkinyanĩra kwa wega wake. Atwĩraga, "Seek the kingdom of God first and the rest will follow you." Koguo twambe tũmathie ũthamaki wa Ngai, na wona twakinyanĩra ũthamaki-inĩ wake, nĩ akũmenya ona kĩrĩa gĩothe angĩtwĩhokera, atĩ angĩgwĩtia ndagĩka o yothe, ndũkũigua guoya atĩ nĩ ũkũmũnengera. Angĩkwĩra kĩna kĩu, mwana ũcio thiĩ ũmũrute igongona, atĩ nĩ ũgũthiĩ kũmũruta igongona, tondũ nĩ ũmathĩtie kiugo gĩake na ũkamũmenya mũno makĩria. Koguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũinainia, nĩ ũgũtoria. Koguo nĩ ngenete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũmi Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen. Na inyuĩ mũratwĩrorera, God is good and all the time God is good. So karibuni sana. Ũmũthĩ tũtikwambĩrĩria na wĩra, ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kĩgoco. Amen. We ũratũthikĩrĩria, we ũratwĩrorera, ũkũgoca hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwĩta my sister atũtongorie na kĩgoco hamwe mena George, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega. Ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ, tũkũrũgama twĩthagathage, twĩre Ngai anaweza juu anastahili, tũmũgoce na tũmwambararie na tuge nĩ agĩrĩire. Karibuni sana, tupigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa nĩ Njoki. Nĩ nyendete Ngai nĩ kũhonokia ona kũngũra. Mwathani agocwo. Nĩ aingĩ mũno twahonokirio no tũtikũrĩtwo. Mwathani akumio. Nĩ wega gũkũrwo, na nĩ tondũ gũkũrwo nĩ kũmenya nĩkĩ ũreka ũhonokio-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kĩgoco, reke tũgoce watheru na ngoro citũ ciothe na mwĩrĩ itũ yothe na meciria maitũ mothe, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo. Amen. Twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera tũkũgoce na tũkwambararie na tuge nĩ wagĩrĩire. Kwĩ rwĩmbo nyendete mũno rwa mam rũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. No nyende kwĩhumba nguo icio cianyu, ngatindaga na inyuĩ ngĩka ũrĩa mũrenda. Nĩ wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Amen. Nĩ wendi wa Ngai tũrũmagĩrĩra, si ndio? Twĩkaga ũrĩa Ngai arenda tondũ twĩ ciana ciake. Ngamkena na kamenya atĩ harĩa hothe uma nĩ wagoca hamwe na ithuĩ, na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra tũmũgoce. Arwamũkĩra igongona rĩu ritũ rĩa kũmũgoca na kũmwambararia, si ndio? Asante sana. Nĩgakinya kahinda kangĩ twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ na mũgeni, ithuothe tũrĩ acirika, si ndio? Aya, mũndũ wĩikarĩte mwaka ũyũ wothe ndũkĩte fellowship na ũmũthĩ nĩ woka, gũtirĩ. Ithuothe nĩ tũkĩte mwaka ũyũ, si ndio? Amen. Okay, tũkũhe andũ erĩ tu matũgeithie na matwĩre ũrĩa Ngai ekĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩgetha tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. No mbere ya andũ erĩ kana atatũ, wĩthagathage ngoro yaku ũkorwo wĩna kĩndũ ũngĩrahĩra Ngai waku nakĩo. Nĩngwenda tũririkane maandĩko twarutirwo nĩ Pastor Monica. Akorwo ndirahĩtia, I think last year kĩndũ mweri wa ĩtano, Pastor Monica nĩ atũbundithirie ũhoro wa Paulo na Sila. Paulo na Sila. Na atũbundithia ũhoro wa Paulo na Sila magĩthiĩ kũhunjia. Kwarĩ mweri wena. Kwarĩ mweri wena, mweri ithano, 2022. Pastor Monica nĩ atũbundithirie ũhoro wa atumia erĩ. Paulo na Sila mathiĩte kũndũ gũitĩrĩria mũtumia kĩgongona-inĩ maguta, kũmũbatithia. Na rĩrĩa mathire kĩgongona-inĩ kĩu, nĩ makorire atumia erĩ. Mũtumia ũrĩa Paulo mendaga kũitĩrĩria maguta na mũtumia warĩ mũragũri, arĩ hũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ, mũnabii wa Mathara. Amen. Atumia acio erĩ nĩ atũririe, we wĩ mũtumia ũrĩkũ? Wĩ mũtumia ũrĩa Paulo oka gũitĩrĩria maguta ĩ, kana wĩ mũtumia wa kĩgongona kĩa Mathara ĩ? We wĩ mũnabii, wĩ mũnabii? Tondũ anabii nĩ makoragwo moĩ Ngai, si ndio? Magacoka makagarũrũka. Magarũrũka rĩ, rĩu mendaga andũ othe mahane tao. Na mũtumia ũcio wokaga kũitĩrĩrio, wokaga kũbatithio, arĩ mũbiacara. Amen. Na arĩ kĩgongona-inĩ. Amen. Na nĩ etaũkĩtwo. Rĩu Pastor Monica atũragia, we wĩ mũtumia ũrĩkũ? Nĩ ũretaũkwo? Nĩ ũremenya? Nĩ ũrekũrana? Kana ũgũtahwo nĩ mũnabii? Tondũ mũtumia ũcio warĩ mũnabii, andũ nĩ mamwĩtĩkĩtie nĩ maũndũ marĩa ekaga. Ona mũtumia ũcio nĩ egũtũma Paulo aikio korokoro. Ona nĩ egũtũma ahũrwo mũtumia ũcio. Tondũ nĩ agiria, nĩ amũruta bad spirit ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake. Nĩ atiga gwĩka morirũ marĩa ekaga. Kwa gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ na nĩ ũretĩkania na mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio agokaga kwĩra kĩũndũ na gĩka happen. Ũkamwĩtĩkia. Ngai akarega gũgũ. Na rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre arĩ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũrathimwo. Na mũririkane last Wednesday nĩ ndamwĩrire. Wĩmenyerere ndũgacenjanĩrio kĩrathimo gĩaku. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũcenjanĩrio. Ndungata cia Ngai nĩ ciĩrĩga gũtũhaka maguta last year. Tũgĩthiĩ na tĩri, tũgĩthiĩ na matũra marĩa twendete, kũrenda tũrenda kwĩhokerwo, biacara iria tũrenda kwĩhokerwo, mũthuri ũrĩa ndĩrenda kwĩhokerwo, tũgĩthiĩ na indo ciothe iria ũraigua ũkĩrirĩria. But this is the time. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Na nĩkĩo ũrakora rĩrĩ kwĩna moritũ kanitha-inĩ. Nĩkĩo ũrakora kwĩna moritũ kĩgongona-inĩ. Tondũ Ngai nĩokĩte kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie kwamũkĩra. Rĩu nake caitani nĩ hĩndĩ ehĩrĩirie na gũcenjania. Amen. Agagũcenjanĩria. Ũrahoyaga gĩkĩ, agakũrehera kĩũndũ gĩtarĩ kĩo. Agakũrehera kĩwĩira gĩtarĩ kĩo, ũgakorwo nĩ mũtumia agakwĩra kĩũndũ kana mũthuri agakwĩra kĩũndũ. Wa compare ũkona nanga nĩ ma, nanga nĩ Ngai ũraria. Tondũ rĩu nĩ ũmenyete kũigua Ngai. Amen. Rĩu nĩ tũmenyete kũigua Ngai. Nĩ tũmenyete gũtaũkwo Ngai agĩtũcerera kĩroto-inĩ. Ngai agĩkwarĩria na maandĩko. Rĩu nĩ ũkũranĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũranĩte nĩguo mũndũ akoragwo na magerio maingĩ. Koguo wĩkũrane. Wĩkũrane. We menya Ngai waku we wika. Let your God be your God yourself. Tiga gũcia Ngai waku na mũndũ ũngĩ. Ũtaciĩte Ngai waku na mũndũ ũngĩ, amba ũrie Ngai kĩũria. Mũndũ ũyũ twĩ rũgendo rũmwe? Mũndũ ũyũ twĩ hamwe? The same maandĩko. Mũthenya ũngĩ Bishop aramatau, aramaramia. Aramatua ta matunda me gĩtarũrũ. Matunda me gĩtarũrũ he itunda rĩmwe ithũku. Itunda rĩrĩ rĩngĩ rĩtimenyaga rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩthũku. Rĩciragia matunda mothe nĩ mega. The same case wĩ kĩgongona-inĩ. Ndũramenya Ruth Kimani kana nĩ agarũrũkĩte. Ndũramenya wa Kiambu kana nĩ agarũrũkĩte. Na tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ rĩ, ndũngĩmwĩcirĩria. Amen. Tondũ caitani arenda kũhũthĩra the other person. Nĩgetha kĩoneki gĩaku gĩtigakinyanĩre. Ta imagine wĩra ũrĩa wothe tũrutĩte kuma kĩambĩrĩria kinya haha tũrĩ. Ta imagine igongona rĩu ũrĩa rĩarĩ rĩritũ. Angĩkorwo mwarĩ kuo, rĩarĩ igongona iritũ mũno. Nake caitani rĩu nĩ tũriganĩirwo kwĩ ũndũ wekĩkire. Tumeshasahau. Tiga kũriganĩrwo. Usisahau. Kĩoneki gĩaku ũguo wandĩkire na ndemwa nene, capital letters, ndĩrenda. Gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Ndũgetĩkĩre gũcenjanĩrio. Ndũgetĩkĩre gũcenjanĩrio. Ndũgetĩkĩre kũgarũrwo meciria na ngoro yaku. Ũngĩona mũndũ arakwerehera ndũmĩrĩri ĩmwe hĩndĩ ciothe, ta toria Ngai kĩũria. Ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, ĩ nĩ ma, ũrĩa Ruth Kimani anjĩra nĩguo. Ũrĩa Ruth Kimani anjĩra nĩguo. No ũngĩtuĩka mũndũ wa gũciaga maũndũ maku mothe, ndũkamenya ũgĩcemania na mũtumia ũcio, ndũkamenya ũgĩcemania na mũthuri ũcio, ndũkamenya ũgĩcemania na caitani, na gũtirĩ kĩndũ caitani atahũthagĩra. Na ngĩkorwo kũrĩ ũndũ ndĩkĩtie kũ realize, Shaitani is very patient. Very patient. Na gũtaimaga na kĩndũ kĩrĩa wendete mũno. Na gũtaimaga na ũndũ ũrĩa wendete mũno. Agakũrehera kĩũndũ kĩhana kĩo na ti kĩo. Agakũrehera kĩbiacara kĩhana kĩo na ti kĩo. Agakũrehera itũra rĩhana rĩo na ti rĩo. Ona akahũthĩra your partner. Na ngĩmwĩra karũgano. Niĩ gwĩ itũra rĩrĩa ndĩriragĩria gũikara. Na ngĩtwara tĩri wakwa na ngĩruta igongona. Na kinyagia ũmũthĩ hoyaga day and night. Njĩtĩkĩrĩke nĩ itũra rĩu, rĩnjĩtie. Ũguo ndĩrarĩenda, rĩnjĩtie na niĩ thiĩ ngaikare kuo. Na ngĩmwĩra mũthuri wakwa ti rĩmwe ti merĩ anandehera kĩũndũ kĩhana ma na ti ma. Na niĩ ngakararia. Ngamwĩra ni sawa tu. Ni sawa tu, tutaenda huko. Huko huko hata sawa ni kuzuri. Tũgĩtigana ũguo ngagwa iru-inĩ. Pa, baba nĩ ndarega. Nĩ ndarega gũcenjanĩrio. Koguo ndũkae gwĩtĩkĩra. Usikubali. Kĩrĩa watwarire, kĩrĩa ũramũhoya, ndũgetĩkĩre gũcenjanĩrio. Ũtungata ũrĩa ũrerirĩria, ndũgetĩkĩre gũcenjanĩrio. Thogora ũrĩa wothe ũrĩhĩte, ndũgetĩkĩre ũtuĩke wa mana. Ndũgetĩkĩre ũtuĩke tũhũ mũtheri. Usikubali. Koguo Pastor Monica agĩtũruta ũhoro wa atumia aya erĩ. Ta wĩthuthurie, wĩ mũtumia ũrĩa ũroka gũbatithio ĩ, kana wĩ mũtumia ũrĩa wa mathara ĩ, wĩkaga ciama ĩ, ũthikagĩrĩria maũndũ wĩha. Tondũ twerekeire kũnina mĩaka 3 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No mũhaka, no mũhaka ũrĩa wĩiguaga Ngai na nĩ ũmwathĩkagĩra ta maka no agũkũhingĩria. Koguo ndũkae gwĩtĩkĩra gũcenjanĩrio. Amen. Onawe ũtũthikĩrĩirie, ndũkae gwĩtĩkĩra gũcenjanĩrio. Kĩrĩa ũramũhoya, rũgama nakĩo. Uge ndiragũagũa, ona moka marĩkũ ndiragũagũa, gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda. Na Ngai nĩegũtuĩka maũndũ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha thogora ũcoke ũtuĩke wĩra wa bure. Hapana. Ndũgetĩkĩre kũrota arabu ũtuĩke wĩra wa bure. Hapana. Kata. Uma nakĩo, rega nakĩo. Na one Ngai nĩegwĩka maũndũ manene. Ngai nĩegũkũhingia. No wetĩkĩra gũcenjanĩrio, ataacha tu ũcenjanĩrio tondũ ndũramũthikĩrĩria. Na angĩkorwo kũrĩ ũndũ mũritũ nĩ gũthikĩrĩria Ngai, tondũ ndũramuona. No ingĩũka ngwĩre Wakiambu ũmũthĩ tũthiĩ ũũ, nĩ ũkũnjĩtĩkia tondũ nĩndĩrakuona. No Ngai angĩkwarĩria, no mũhaka ũkorwo na gũtũ gwa kũmũthikĩrĩria. Ĩ wanjĩra atĩa? Ĩ wauga atĩa? Amen. Koguo rĩ, Ngai waku ũrĩa ũmũiguaga, ndũgetĩkĩre mũndũ ũcio amenye ũrĩa ũmũiguaga. Ũrĩa ũmwĩtaga, ndũgetĩkĩre mũndũ ũcio amenye ũrĩa ũmwĩtaga. Ũrĩa agũcokagĩria, ndũgetĩkĩre amenye ũrĩa agũcokagĩria 100%. No. No. Ndũkae gwĩtĩkĩra tondũ kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ngarũrũkire nĩ rĩ. Amen. Amen. Nĩtwaiguanĩra? Amen. Ũngĩthiĩ ũthome yarĩ Act 16 kwambĩrĩria 11. Ũngĩthiĩ na reke mami aratũ elaboratera na maũndũ ma Lawi 19 kuma kamũhari ga 29. Ũngĩthiĩ ũthome nĩ ũkuona maũndũ marĩa ũkanĩtio, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ namo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Gũtirĩ ũndũ mũremaga. Marĩa maremaga mũndũ we nĩ ahotaga. Na ndũkone ta aikarire. No gũgũtura aragũtura, no gũkũhihinya arakũhihinya, no gũgũthondeka aragũthondeka. Ndũkone ta aikarire ũteanĩrie kĩoneki gĩaku. Anjaka, anjaka. Arenda ũkinyanĩre. One angĩkũnengera biacara ĩyo kana nĩ ũgũtoria. Angĩkũnengera mũciĩ ũcio kana nĩ ũgũtoria. Angĩkũnengera ũtungata ũcio kana nĩ ũgũtoria. Amen. Amen. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndĩretigagĩra, no rĩu nĩ ndĩratigire gwĩtigĩra. Nĩ ũtungata. Nĩ ndĩretigagĩra. Ngona ta itangĩhota. Ngambĩrĩria gũtara mawathe makwa. Ngona, ngacoka ndĩraririkana Musa arĩ ona make. Na Ngai nĩ amũhũthĩrire, si ndio? Ini ndĩratiga na ndĩrahera. Na ndĩrahera. Na ngĩmwĩra nĩ kũmũmĩrĩria ndĩramũmĩrĩria. Na nĩ kũmũ encourage ndĩramũ encourage. Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Na ũrĩa Ngai akwĩhokeire wĩke, ndũkae kũigua guoya. Amen. Akwĩhokera ũthomithie ciana cia Sunday school, ũguo nĩguo arenda wĩke. Na nĩ egũkũruta how to go up. Nĩ egũkuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndĩraririkanaga mũthenya ũngĩ tũkĩambĩrĩria kĩgongona, tũgĩũka gũkũ gũtiarĩ gũthiminde, twarĩ na curtain cia blue harĩa, tulikuwa tu. Mam nĩ atũrutire ũhoro wa knocking, seeking and asking. Na agĩtwĩra andũ aingĩ tũgũagĩra ihinda rĩa seeking. Tondũ nĩ tũmenyete kũmũigua. Amen. Nĩ tũmenyete kũmwĩta. Na nĩ tũmenyete kũmũigua. Koguo tũgũagĩra ihinda rĩa seeking. Kĩrĩa ndĩramathia. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũramathia nĩguo ũkoragwo nĩ maũndũ maingĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũkoragwo ũmenyete, ĩĩ nĩ njũĩ gũthoma, ĩĩ najua kusoma neno. Amen. Ũkareherwo maũndũ maingĩ. Agĩtwĩra hĩndĩ ĩyo Ngai arerekera gũkũrathima, nĩguo ũkoragwo nĩ maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo nĩ matũkũya maingĩ, nĩ andũ aingĩ magakũrehera maũndũ matiganĩte. Rĩu agatũmĩrĩria atĩa? Ikara wĩiguĩte. No menye atũrutire akorwo nĩ tũkĩambĩrĩria. So it's like mwaka mĩaka ĩrĩ mĩthiru, si ndio? Na bado bado kĩoneki gĩakwa gĩtirĩ tondũ kĩ Ngai arenda nginyanĩre, arenda nginyanĩre. Koguo nĩ ngũkũmĩrĩria, nĩ ngũkũmĩrĩria my sister, nĩ ngũkũmĩrĩria my brother, nĩ ngũkũmĩrĩria we wĩ harĩa ũrĩ, ndũkae gũkua ngoro. It's not yet over until it's over. It's not yet. Bado rekei Ngai arute wĩra wake, na kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie nĩ agũtũhe, kĩrĩa gĩothe tũrenda nĩ agũtũhe. No ndagũtwĩhokera indo cia thĩ atambĩte gũtwĩhokera wĩra wake. Koguo we waheo wĩra wa gũthomithia Sunday school, thomithia. We waheo wĩra wa kũinakithia kĩgoco, fanya. We waheo wĩra wa kũiha keyboard, piga. We waheo wĩra wa mathaithana. Kanitha ĩno ĩkoragwo ĩhingũre 24/7 every day, na ndũrĩ mũgirĩrĩrie. Wakĩheo mũrigo wa gũthaithanĩra ndungata cia Ngai, waigua hinya nĩkĩ? Ndũke. Ũthaithanĩre ndungata cia Ngai. Agĩkũhe wĩra wa gũthaithanĩrĩra bũrũri, bũrũri ũyũ ũthaithanagĩrwo nĩ a? Kwĩ andũ mahetwo wĩra ũcio. Kwa gũkorwo among us, kũrĩ ũrĩa ũhetwo mũrigo ũcio wa gũthaithanĩra kĩgongona, kũrĩ ũrĩa ũhetwo mũrigo wa gũthaithanĩrĩra bũrũri, kũrĩ ũrĩa ũhetwo mũrigo wa gũthaithanĩra ciana citũ, na nĩ ũrenda Ngai akwĩhokere nyũmba, no wĩra wake ndũrenda kũruta. Rĩu we ũgatinda ũkĩmũthaitha he nyũmba, wĩra waku ũtakĩrĩ ũraruta. Amen. Ciana ciaku ũtakĩrĩ ũrandehera ciana 200 kĩgongona-inĩ, ngũgĩgũcoka ngũhe atĩa? Koguo rĩ, na no akũhe, no akũhe, one kana akũhe nĩ ũkũruta, kana ũkuga aca. Amen. Rekei tũtungatĩre Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na indo ciothe twĩriragĩria twambe tũmũmathie, na nĩ njũĩ nĩ egũtwĩhokera. Amen. Ngwenda gũkũmũmĩrĩria na maandĩko macio twarutirwo nĩ Pastor Monica na Bishop na mama marekĩra hinya atĩ ndũkae kwĩhoka mũndũ o wothe, ndũkae kwĩhoka mũndũ o wothe, gĩa na discerning spirit, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega. So ngũhe andũ erĩ matu marahe wega wa Ngai, maturutĩre wĩira andũ erĩ tu, nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Karibuni sana. Mũndũ ũraigua arĩ na ũndũ arenda kwĩra Ngai wake, arenda kũraha, karibu sana, ihinda nĩ rĩrĩ. Karibuni sana. Aliye na mwana ako na ushuhuda. Aliye na mwana ako na ushuhuda. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Okay, Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Bwana asifiwe. He mũini wa rwĩmbo nĩ araiga atĩ raiharaihia kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe. Aiga raiharaihia kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe. Atĩ ũrĩa Hana araihagĩria Samueli gakuo. Bwana asifiwe. Ndamenya atĩ nĩ ihinda rĩakwa ndaiha ndaihie kĩoneki gĩakwa. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa Hana araihagĩria Samueli gaku, raiharaihia kĩoneki gĩaku. Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo. Raiharaihia kĩoneki gĩaku. Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo. Mwathani agocwo. Bwana ni mwema, ameniokoa, amenirinda, amekuwa rafiki wangu wa karibu. Bwana asifiwe. Sijaona kitu kingine cha kuringanisha na yeye ama cha kufananisha na yeye. Bwana asifiwe. Guthoma kiugo thiini wa Psalms 127 gikanjira atiriri, ati tiga nyumba yakirwo ni Jehova, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ, atĩ na tiga itũra rĩrangĩrirwo nĩ Jehova rĩ, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Mwathani agocwo. Kiugo reke tũrekererie Jehova mĩciĩ itũ, tũmũrekererie mĩtũrĩre itũ, tũmũrekererie maũndũ maitũ mothe amarangĩre. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ithuĩ enyewe tũtingĩhota kũrangĩra. Mwathani agocwo. Nĩ twĩrekererie Mwathani arangĩre mĩtũrĩre itũ, arangĩre meciria maitũ, arangĩre muonere witũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Tiga maũndũ macio mothe marangĩrirwo nĩ Jehova, tũngiuga nĩ tũkũrangĩra tũngĩruta wĩra wa mana. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Mwathani agocwo. Twamwĩtĩkĩra kana twamũkuhĩrĩria, atwĩraga tũmũkuhĩrĩrie. Bwana asifiwe. Kwa maana tukimkaribia na yeye atatukaribia. Bwana asifiwe. Na tukimkaa mbali naye atakaa mbali. Bwana asifiwe. Na waomba na wasihi tukaribie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye habadiliki. Bwana asifiwe. Maana yeye ni mwaminifu. Bwana wabariki. Amen, amen. Nona o ũrĩa tũrauga, andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene na ũkĩraiharaihie andũ othe mone. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũhoe, tũhoere ũrĩa ũgũka gũtũhe kiugo kĩa Ngai na twĩre Mwathani nĩagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri. Wahonirie ngoro yakwa na ũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ rĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahingũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro witũ tũtangĩthengerera gĩtĩ gĩaku mwathani, tondũ nĩ tũmenyete we wĩ Ebeneza, nĩ tũmenyete ũrĩ Jehova Jaira, nĩ tũmenyete wĩ Jehova Shama, nĩ tũmenyete wĩ Aludania. Thengio Ngai wa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, tondũ nĩ tũmenyete twĩ nawe tũtingĩhoteka. Ndagũtĩa baba na nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio Ngai wa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ kũmenya tũrĩ nawe ũrĩ mũtũrũĩrĩri, nĩ kũmenya Jehova tũtwaranĩte nawe Jehova tũtingĩona ũru, nĩ kũmenya tũtwaranĩte nawe Jehova Ngai witũ twĩna mũthigari mũnene. Ndagũtĩa baba na nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio baba nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩu rĩothe mwathani. Nĩ thengio baba Ngai wa matu-inĩ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ Jehova twathiĩ kũigua kiugo gĩaku. Ndahoya Jehova Ngai wa matu-inĩ matũ maitũ baba matherie, tondũ ũrĩ Ngai mwega. Reke ũrĩa wothe tũrenda kũigua Jehova tũigue kũgerera ndungata yaku mwathani. Ndambararia ndungata yaku arĩwe Mama Mary na kũrĩwe mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ mũtigithũkanie na roho wa guoya, mũtigithũkanie na roho wothe mũru ũngĩmũcerera. Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtorania Ebeneza. Baba Jehova mũhũthĩre o ũrĩa we ũkwenda, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndagũtĩa mwathani na ndagũcokeria ngatho. Ndahoya baba roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũikaria, tũigue ũrĩa ũrenda kuga baba, na tũgwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen. Karibu sana Mama Mary, najua Mungu atakutenda mema. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Mama Mary na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Kweli nimesiti kuona akinitia nguvu na akinishika mkono. Kweli ni Mungu mwema. Ninashukuru Mungu. Wakati nilikuwa ninaambiwa nipeane neno, nilikuwa sasa nashindwa niaje, lakini nikakumbuka neno moja, ati tunaambiangwa tukue tayari. Bwana asifiwe. Juu atujui saa ama wakati. Bwana asifiwe. Ama hatujui Yesu atakuja wakati gani. Sasa wakati nilikuwa nina ipinganizi hiyo jambo ndio imenikujia. Bwana asifiwe. Juu tunaambiangwa tukue tayari wakati wowote. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Mungu juu yeye ni wa neema. Bwana asifiwe. Ninajua ya kwamba kusimama hapa sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Mbali ni kwa neema yake. Bwana asifiwe. Hakuna kitu nitaweza simamisha mbele yake niseme ninastahili ama ninafaa ama kuko jambo nimetenda Mungu. Bwana asifiwe. Ni neema tu ya Mungu na ninasikia kumuongopa tu. Juu matendo yake ni matendo ya maajabu. Bwana asifiwe. Neno ile Mungu ameninenea ndatika hiyo hiyo. Juu nilishindwa nifanye nini, lakini nikaambiwa tayari, mkwange tayari. Bwana asifiwe. Na mkwange muwe mmejiandaa. Bwana asifiwe. Psalms 121. Psalms 121, na nitaweza kukuuliza unisomee juu, unisomee mama, na Mungu atakubariki. Psalms 121. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niko Psalms 121, nasoma kwa njia ya Kikuyu. Iko sawa? Utasikia kabisa, nitaelewa. Maandiko yanasema hivi: nĩngũtiira maitho ndorerie irĩma-inĩ, ĩ ũteithio wakwa ũgũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Asante. Barikiwa sana. Amen. Bwana asifiwe. Ukiangalia hii neno, naona ni kama Daudi maombi alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Na wakati Daudi alikuwa anaomba, aliangalia na akaona Akiona ũteithio wake umaga kũla kwĩ Jehova. Mwathani agocwo. Ngakenera maandiko maya kama sisi tumeokoka, kama sisi wa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Tuchukue hii neno ni letu siku ya leo. Bwana asifiwe. Juu nitu tunakujanga, nitukaa tukanyitwa ni mathina. Mwathani agocwo. Na mathina mara matunyitaga hari. Andu aingi ni mathiaga kucaria ũteithio kũndũ kũngĩ. Mwathani agocwo. No muthenya ni ũmũthĩ rĩ, Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũmũcũthĩrĩrie. Mwathani agocwo. Ona twakorwo nĩ mathĩna mahana atĩa, ekai ũteithio witũ ume na igũrũ. Mwathani agocwo. Ngakenera Ngai tondũ ndangĩtwĩrĩra ũndũ ũrĩa ategũtwĩka. Mwathani agocwo. Ulimwengu imejawa ni mambo mengi. Bwana asifiwe. Mambo mengi ile wewe umeokoka itaweza kukuingiza kwa mambo ambaye haistahili. Mwathani agocwo. Siku ya leo natasemea hii maandiko nikaona ati ni wakati Daudi aliangalia. Mwathani agocwo. Either alikuwa na shida mingi sana. Bwana asifiwe. Ali na maundu mamuthinagia. Mwathani agocwo. No akicuthiria akiona atiriri, uteithio wakwa ukuma kuri kwi Ngai. Mwathani agocwo. Ngamwira muthenya ni umuthi atiriri, Ngai uyu ni Ngai munene. Mwathani agocwo. Na mainda mara twamwihoka ri. Mwathani agocwo. Na mainda maya twamweterera ri. Mwathani agocwo. Na twaturia ndu citũ twamuthaitha ri. Mwathani agocwo. Ni aiguaga nako gakeka. Mwathani agocwo. Ni wakati wa asubuhi nilikuwa nina tafakari. Bwana asifiwe. Nguririkanaga kũrĩa Ngai andutĩte. Mwathani agocwo. Na ngona ti itherũ nĩ Ngai atarĩ wa itherũ. Mwathani agocwo. Makiria twathi na mbere kũmũthaitha tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ningĩhota kũmwĩra. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mũrona kiugo gĩkĩ kĩraigua atĩrĩrĩ, ũhoro wa ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Daudi nĩ gũcũthĩria acũthĩrĩirie. Mwathani agocwo. No gũkorwo kwĩna mathĩna mamũthiũrũkĩirie. Mwathani agocwo. No ngĩthiia ngona mbere gũthoma maandĩko macio rĩ, nĩ maraigua atĩrĩrĩ, atĩ we Ngai ndakora wakomete. Mwathani agocwo. Tacũthĩrĩria Ngai witũ kuma 24 hours ithuĩ tũkĩkoma akora wakomete. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũkĩrekea ndarekeaga. Mwathani agocwo. Na ĩndĩ ciothe twamũtwarĩra mabataro maitũ nĩ aiguaga. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ ataiguaga. No twerũrũkire tũkacarie maũteithio kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ngamwĩra ekai tũrũgame na Ngai ũyũ. Ekai tũtũũre kwake. Niĩ ndamaka mũno ndakinya harĩa ngĩrwo nĩ mwĩraga ikaragai mwĩ tayari. Ikaragai mwĩ tayari. Tondũ niĩ ndikũmenyaga nguma kwakwa kwanza nĩ ndamba ndaikara ta ndacererwa. Niĩ nũkĩte ũcirika na nũkĩte tu niĩ nũkĩte kũrathimwa nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Kwĩ mũndũ athũraga irathimo aikare harĩa arathimwe. Lakini hiyo jambo kusema kweli nĩ ndetigĩra Ngai. Mwathani agocwo. Ndarĩkia kũmenya mĩbango ya Ngai ti ya mũndũ. Mwathani agocwo. No te kwĩbangĩra maya atĩ ndĩrathi gũikara thikĩrĩrie na njigue Ngai ũmũthĩ ũndũ ũraria. Niĩ tondũ njũkaga njuke thikĩrĩrie tondũ nĩ nĩmenyaga awa mamu arũgama kĩkongona-inĩ sauti inatoka mbinguni. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ngoragwo ngĩmenya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ngoragwo ngĩmenya ngamenya ndarũgama hau nĩ ngũigua ũndũ Ngai araria. Mwathani agocwo. No gũtinakorwo ũguo. Bwana asifiwe. Ngamwĩra ekai twĩtigĩre Ngai ũyũ. Mwathani agocwo. Na indira twi ona ukorwo wiha korwo ni yeye uramwitigira. Mwathani agocwo. Ndukarore wone awa mamu ndari akue. Mwathani agocwo. Kana ona akirega kutonya thiini wa nyumba ĩno yake ĩno ya Ngai rĩ, ndukonekae mundu ni wa kurorwa ati ukite ni kendo maundu ma ekai twĩtigĩre Ngai. No ndukaiye gũkwatha wĩke. Mwathani agocwo. Undu ekukwĩra wĩke wĩke na nĩ egũthiĩ na mbere gũkũrathima. Mwathani agocwo. Ngakenera Ngai ona ngamũgoca tondũ nĩ Ngai ekaga. Mwathani agocwe. Nĩ niĩ ta makĩria tu nĩ nĩnyiaga na Ngai we. Ti kwĩrutĩra kana kũmũmenya wega. Tondũ maũndũ manakorwo me maritũ. Ona nĩguo ngũcũthĩrĩria rĩa rũcinĩ ngaigua atĩrĩrĩ, ndanabangĩrwo mĩbango. Mwathani ũgũka mĩbangũra. Bwana asifiwe. Ndagera kũndũ kũritũ kũritũ no Ngai Mwathani ũgoka kaonia. Mwathani agocwo. Ngakena rĩngĩ nĩ maandĩko mangĩ Ngai ekũndirikana ja ndikũmenyaga kana nĩ rũgame nĩ mari. I believe ine ine. Mwathani agocwo. Maandĩko macio maraiga atĩrĩrĩ, atĩ kenagai na mũgakena ihinda rĩothe. Tondũ Mwathani akuwe. Yari nene yari nithire mwathani agocwo na mainda maya maandiko macio manjarĩirie rĩ ĩndĩ niĩ ndarĩ ndwari ĩtarĩ ya kawaida ndwari ndiũĩ kana nĩ mũĩ kũrĩa Kijambi mwathani agocwo thibitarĩ ĩrĩa ndatwarirwe nderirwe nyie no nĩtwarirwe Kijambi tondũ atirĩ ũndũ ndeiguaga kana atĩa ona gũtirĩ kĩndũ ndaya ndayo mai maumĩraga mabua ona ũcũrũ ndarugĩrwo aumĩraga ũkũ mabua no maita mara ndakometwo ũtukũ rĩ nĩ ndakorire ngĩthaitha Ngai mwathani agocwo no maandĩko macio nĩmo Ngai anjarĩrie akĩnjĩra atĩrĩ atĩ kenagai na mũgakena rĩngĩ na kũũmĩrĩria kwanyu gũkamenyekaga nĩ andũ ho tondũ mwathani akuĩ gũka. Bwana asifiwe. Katika hii safari wacheni tuvumilie kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Ekai tukileleria kutila makanya ni maundu maliko maratulagela mwathani agocwo. Mungu akona mpango mzuri katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ngai meciria malala twiciria ni meciria meka na meciria mathayo thiini wa ritwa Yesu. Nie ningenagira Ngai muno tondu nitikitie atiriri ukiotwa no wicanganyicire. Bwana asifiwe. Tujishanganye watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ekai tumuthaithe na tondu tutingiota kuikara na njira ciothe riu na uthingu kikongona ciothe riu na uthingu indira ndakiiguire ni ndathikiriirie ngithike ai na ngikucĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio mũno ona mainda mara ndakorire wa mamu tondu ni ndamuonire akĩina iro rwimbo ni handĩte ihiga-inĩ iyo wimbo na ngĩkenera Ngai mũno nginya nĩ ũririkanaga mũno na nawona Ngai atĩ itherũ tũria ara waumĩrĩire mũtĩ-inĩ ũcio nĩ ta he katuma ka mũthemba rĩu gũkĩhanda. Mwathani agocwo nĩ wega kũrora ũndũ na ũkakũunjithia wega mũno. Aya ngicoka ngiona our bishop reverend akĩhumbiri kĩgongona ciothe rĩu na ngĩigua atĩrĩrĩ kĩgongona ciothe niĩ to nĩ theririe to ndirĩ mũtheru ndirĩ mũthingu ona ndiangĩ to nĩ theririe rĩ na nĩkenda nĩthiĩ kũndũ kũrĩa rĩ nĩmenye na atĩa mwathani agocwo no ekai mwĩre niĩ nonete Ngai akĩhenya nĩ nonete Ngai akĩhotanĩra mũciĩ wakwa tondũ atikorwo nĩ mũciĩ wakwa warĩ wa kũthira na warakani nake Ngai no Ngai nĩ aruta kandu ake kũrĩa mangĩhota kwarakanĩrua na akamonia kũrĩa mekũrĩra na nĩkenda marũgame. Mwathani agocwo. Tangu nikuje mwezi wa saba tondu nirikana ndokire mweri wa mũgwanja mwaka jana niĩ nĩnonete Ngai thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Mwathani agocwo. Na Ngai e igũrũ niĩ ndiraria ũndũ ũrĩa ũtarĩo. Mwathani agocwo tondu maũndũ manakorwo maritũ ũkacũthĩrĩria ũkĩũria atĩrĩrĩ ko gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no Ngai agoka akamaoreria. Mwathani agocwo. Ngũthomaga maandĩko inya mainda mara Yesu indĩra akomire na gũkĩũka ihukanio no arutwo ake makĩmwĩta no ĩra mamwĩtire rĩ akĩoreria ihukanio icio. Mwathani agocwo. Ngakenera Ngai tondũ maandĩko macio mekũndeithagia atĩrĩrĩ twaikara na njĩra cia Ngai na twaikara twĩtheretie na twaikara tũmũrũmĩrĩire tũtekũnoga tũtigetĩkĩre kuotwo nĩ mara tũrona na tũtikathikĩrĩria ndeto cia andũ. Mwathani agocwo. Maandĩko macio rĩ ona maũndũ mangĩ mũrona rĩ ona mara mekĩarwo nduma-inĩ nĩ makeka atĩa ona mamwe no mũramona. Mwathani agocwo. Rĩu kwaũra aramenya na ataũkwe nĩ ũhoro wa Ngai rĩ ekai tũrũgame na Ngai ũyũ. Mwathani agocwo. Na tũikare twĩ tayari ndaigua tũikare twĩ tayari tondu ndamaka na ndamaka nginya ndetigĩra biũ biũ tondu ti kawaida. Ekai nĩ mwĩre na tũtikoyae maũndũ ta kawaida no nĩ wega tũikare twĩ tayari. Ngai atũteithie ti kũra tũĩ kana kĩ no Ngai atũteithie tũikarage twĩ tayari na ngakũmĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ gũkocurika mũthenya-inĩ ũmũthĩ rĩ ndũkone ta ũguo tu. Mwathani agocwo. Ndũkone ta ũguo tu. Mwathani agocwo. Ĩrutĩre kũka ũcirika tondu ũkĩũka ũcirika ũndũ ũmwe ndarĩkirie kũmenya ndũngĩonana na mũndũ ũrĩa okire ha Sunday na we ũroka ũkahandwa mbegũ ĩyo ya kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Tondu maandĩko macio ndĩra ngũmathomoka maandĩko inya atĩ kwĩ mbegũ ciandawa ingĩ ikoma ingĩ ikanyitwo ingĩ yani ũkarora iwe ngũthaitha Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ Ngai karoke tũiguĩra tha. Mwathani agocwo. Tũtiũka haha ũguo no tondũ wonaga ngari ĩgĩthira mauta ĩthiaga petrol station. Mwathani agocwo. Na nikenda yongererwo mauta. Mwathani agocwo. Na nikenda itikaremere njira-ini. Bwana asifiwe. Koguo mainda mara turoka na tukaewa kiugo kia Ngai tondu kiugo kiu gikora kiumite kwi Ngai ri. Ekai ni mwire tutikanoke na tusadie mwathani tondu ni aroneka. Bwana asifiwe. Nie no kaka ndacuthiriria uhoreri na maundu mangi mangi uguo we Ngai niwe hoi. Mwathani agocwo. We Ngai niwe oi malonjikire kuma ira ndakanyangire kikongoina-ini giki mweri wa mugwanja ni oi na nicho wonaga ngaigua atiriri angikorwo maya ni uranjikire ndakinyaga kikongona-ini giki urandeithio nithi ni theretie varo kwitheria. Bwana asifiwe. Nĩngũririkana ndata ushirika ile ingine kuko neno ile ametupea ati nitakuwa natumania nyinyi malaika aongozake nyinyi pale munaenda. Bwana asifiwe. Iyo ni ndekirire ati mwathani unakuka thiini wa nyumba ino yaku ri ni akatutumia ala malaika. Bwana asifiwe. Tutikokaga aho uguo. Mwathani agocwo. Bata tuke kuruta wira ura o mundu athitwo ni Ngai. Mwathani agocwo tondu aha nyinyi ndikitie Roho Mutheru atutongoretie gutire mundu okite thiini wa nyumba ino ya Ngai uguo. Bwana asifiwe. Wukite kurutira Ngai wira. Mwathani agocwo. Na ona ara yani matari na inya akamainya. Bwana asifiwe. Nyikakenera Ngai na ngamugosha na makiria ngamwitigira tondu ni Ngai. Bwana asifiwe. Ni Ngai, ni Ngai wika twamwiyoka na twaikara tumwetereire tondu atwiriire moyo. Bwana asifiwe. Na akitwira moyo ekwamba kutubariki atatubarikia hapa duniani. Mwathani agocwo. Koguo eka kiugo kiki turugame nacio ati Daudi atirereire atirereire maitho make kirima-ini. Mwathani agocwo. Ngakenera Ngai tondu maitho maria tukuthi na mbere kumuthaitha kumuthathacia na kumumenyithia mabataro maitu ndari ndi akatutiganiria. Bwana asifiwe. Ni atwendete, ni atwendete kangwire ndakituonokio uguo ni wiguaga nyi ndiranyitire kiugo Sunday mamu akitwira atiriri na kiugo kiu no chandeithia ringi ati muciari no ariganirwo ni kuongithia mwana wake. Ni ndanyitire ariria kigongona-ini na ndathikiriria kiugo kiu ngithi ki Isaia 49 ukithoma Isaia 49 tondu au ni oki atwirire muciari no ariganirwe ni kuongithia mwana wake. No we Ngai ndangiriganirwo ni kuongithia wake. Mwathani agocwo. Na ngithikiriria ndi na ti itheru ni mama yangu ule amenizaa ataweza kunizaa hata nikiwa na shida, lakini we Mungu si umenena ya kwamba uwezi ukanisahau ni mimi. Yu ona mainda mara mama arauja okyo okyo kakiaro mundu eho mari aragera. Mwathani agocwo. No kauma urathimitwo ni Ngai na no cho uiguaga atiriri nduraigua gutira urenda kuko ringi tondu ni ukite ringi njigue na atia muthenya ni umuthi. Mwathani agocwo. Nyi ngamwira eka itutule Ngai uyu na twikirane inya. Mwathani agocwo. Tutungatire Ngai uyu ni akaorera ja makumbi o tondu Yesu aorera aroreririe mai arutwo ake makiona ni kuthira marathi na twitikie tondu maandiko ngolo wangu ona atiriri ameire kawitikio kanini. Unaona eka itutule Ngai uyu na tutule tumwendete na tutule twikiranite inya. Mwathani agocwo. No kathaithaniraga ucio ungi. Bwana asifiwe. Hii safari wacha nikuambie, tukiombeania sisi tutafika salama. Bwana asifiwe. Tuhoyanire. Mwathani agocwo. Na ngakenera Ngai uyu tondu ninjitikitie ma nyi undu umwe ndiretikia tondu Bishop Reverend Bishop mam aiwaga atiriri kikongona ciothe ru no thingu ona ukianga ukirora akiunja ndari muthenya atawetaga kikongona ciothe ru no thingu. Ngiraigua atiri no ni theririe ngethera cianda tondu ndiakirire ndikinyanire na nikenda undu wothe urandirenda utige wa kukinyane. Koguo eka itutulire Ngai uyu na ara matari na inya tumekire inya tumekire inya tumere kwi Ngai areka nyi tondu kuka nyi ninonete Ngai akirugama na mucii wakwa ninonete irathimo irathimo ni nyingi tondu maundu mana korwa ukona yes ni kuthira urathira riu ni kuruthira urathira. Na Sunday ni turaunjia andu uhoro wa kureka kuikara na andu ara maramurumira maundu mara matagiriire. Mwathani agocwo. Andu ara marathi kuragura. Mwathani agocwo. Ala malauthika ni ngoma makare maundu matakirie thiini wa nyumba ya Ngai. Mwathani agocwo. Andu acio Ngai mwathani ekaitu mathaitha metigire Ngai. Tondu Ngai ni mwaki. Mwathani agocwo. Tondu Ngai ni mwaki Ngai te wa itheru. Bwana asifiwe. Tutulele uyu Ngai na tutule tumwendete. Bwana asifiwe. Ndukakwe ngoro. Ndukakwe ngoro ekangwire. Ndukakwe ngoro. Nimekuta tukiambiwa tutusikate kauli. Tungoje huyo Mungu. Na irathimo ciothe ira turenda ni ekutu. Niwe ndakorera ndumiriri. Irathimo ciothe ira turenda ni ekwikatia. Ni ekutwe. Koguo itutule thiini wake. Na tutule tumwendete. Nacio matari na inya. Ekai ni mwire ukamaoera inya. Ukirerwo mundu uguo tigirira mundu ucio ni wamuthaithanira. Tondu mundu ucio akirega kuthii na mbere ni wokorua. Mwathani agocwo. Ndui kana no kinyaga handu ukarerwo mundu face. Ucio wa umuthaithanire. Niguo no guthaithanira na kumwita thakame ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uteithio witu kuma kula kwi Ngai. Mwathani agocwo. O tondu Daudi acuthirire na akiigua atiriri, nyi uteithio wakwa ukuma kula kwi Ngai. Mwathani agocwo. Kutiramakania ni maundu mariku matuthiurukirie. Mwathani agocwo. Ithuĩ tuiguaga meka, tutiiguaga moru. Mwathani agocwo. Koguo ekai tutule thiini wa Ngai. Na tutule tumwendete. Na tutule tumwihokete. Na tuigue ekai twiyande igai-inĩ riu. Nye iyo wimbo inanifurahishanga sana mama. Wakati naiangalia igai-inĩ na ngiona nama. Ti itherũ ũkĩigua mũndũ akiuga nĩandĩte. Mũndũ ũcio nĩagereire. Na mũndũ ũcio Ngai nĩamwandĩte. Na nĩamwĩkĩte maũndũ motuki. Ũkĩmenya Ngai nũ ũkona ũyũ nĩwe Ngai. Ũrĩa tũgũtũrĩra. Gũtiramakania nĩ mĩkuruĩrũ kũrĩa tũkũgerera. Mwathani agocwo. Ekai tutule thiini wake. Na tutule tumwendete. Mundu arugame aria Ngai arenda arugame. Mwathani agocwo. O undu twerwa ni ekuturathima. Mwathani agocwo. Mimi nimesunguka sana. Lakini wakati niliingia hapa, kwa kitu kimoja nimeambia Mungu, nimechoka. Bwana asifiwe. Nimechoka. No, ninjikitikite Mwathani tondu nikikongona kyothe no thingu. Na ngateithio we no witukanirie we. Mwathani agocwo. Ngai Mwathani nieka. Mwathani agocwo. Ngai niaorera jama kumi. Mwathani agocwo. Tondu muci utari na thayo. Ona utinde ukiaragia. Ona ukorwo naki no wira watu. Mwathani agocwo. Ngai akie muci wakwa thayo. Ona makiria ngiona ukaruruku utari wa kawaida. Mwathani agocwo. Tondu we ni Ngai. Ni Ngai yekaga. Wamwikaira na ndukana tate tu ona gukorwo kuhana atia. Mwirage no Ngai. No ngwetere Ngai utari waotwa. Ngai utari waconora maana kwikana la maana kweterera. Niwe ngwetereire. Mwathani agocwo. Ekai tutule kwake na tutule tumwendete. Mwathani agocwo. Na tukuange tayari. Tuwe tumejiandaa. Si ni kweli? Nyi tondu ndaigua ikarakai mwi tayari. Bwana asifiwe. Nende gutiri undu ona uriku ona uriku ura wivangire kana ki ni withiite we uthi we urute wira ura Ngai ekuguteithia na makiria uigue undu ukurathimika ucoke uinuke kwa no ndaigua twikare twi tayari. Bwana asifiwe. Ngai atari hahotwo. Ngai atari aconorake. Ngai atari atiganiria andu ake ucio niwe tukumutundira. Gutiramakania mbare hana atia. Mwathani agocwo. Tukurugama nake tondu ndahotawa. Bwana asifiwe. Ni Ngai atahotawa. Twamwita akoka akatuorereria makumbi na ciothe ira itumite thutha-ri ikatuika cia kuotwo. Mwathani agocwo. Tondu ni Ngai atatigania aria andu ake. Bwana asifiwe. Katutule kwake na tutule tumwendete. Mwathani agocwo. Tutule tumwihokete. Mwathani agocwo. Tutule tumwetereire tondu maandiko maraiwa ala mamwetereara momboka atanderi na matingi nokaga. Bwana asifiwe. Indira ikala wetereire Mwathani ukaigua ko kuendelea. Unasikia kuendelea tu tondu kwi kindu kimwe twirirwe. Juu tutabarikiwa hapa. Si tutabarikiwa hapa. Na kwi undu twetereire munene. Kukenanira na Ngai moyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. No tutikuma nthi ino tutarathimĩtwe. Mwathani agocwo. Tondu irathimo citu ni na amen. Bwana asifiwe. Kila kio neno nimesikia ati we tungatira Ngai arorugamite. Bwana asifiwe. Niguo na nima ni Ngai yaria tondu ndirenda nyumba Na bado wira wa Ngai ndira utungata na njira ira cakirire. Mwathani agocwo. Wewe ukirorenda Mwathani agocwo. Kwoguo haha ri ni wega kuthikiria aria Ngai araria atia. Bwana asifiwe. Na nĩ nĩndĩkĩtie Ngai ũyũ nĩegũtuĩka maũndũ manene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ciothe rĩu no thingu tondũ niĩ ndateithirie tũkaya twĩtheretie. Bwana asifiwe. No ũhoro wa kwĩtheria tu tũtetukanĩtie kana tũthiĩ tũkacaria maũteithio kũndũ kũngĩ kana ũgathiaga kũ ekai tũke tũthikĩrĩrie our mom ndũmĩrĩri ĩrahetwo nĩ Ngai ũndũ ekũtũteithia na nĩkenda Ngai atũrathime. Bwana asifiwe. Tũthikĩrĩrie tondũ ĩkoraga yumĩte na igũrũ, ĩkoraga yumĩte na igũrũ nye ũguo nĩguo njĩtĩkagia ndiuga tondu kwĩtheria rĩ ndũkũka uchukue message ile Mungu amelete na ndiposa wendee na sava na gũtirĩ nĩ Ngai agakũtiganĩria. Niĩ nĩ ndakenera Ngai na ndanyia makĩria ona makĩria ndamwĩtigĩra tondu nĩ Ngai wa mĩbango. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na mũkĩe na inya. Mwathani agocwo. Ngai nĩ ahotania andũ ake. Mwathani agocwo. Na ndarĩ ndĩ ekũtũtiganĩria. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ndĩ ekũtũtiganĩria. Bata ndũkanoge. Mwathani agocwo. Bata ndũkathiũrũkĩrwo nĩ maũndũ na kũu igue ah ũmũthĩ rĩ ah kanĩorere haha nyũmba ndĩraigua aca ah ũka haha ũkũinũka na ũndũ mwerũ. Mwathani agocwo. Utarudi nyumbani na nguvu mpya. Bwana asifiwe. Mainda mara twoka twetheria twetheria na twathaitha Ngai rĩ na tweterere kuma na igũrũ. Mwathani agocwo. Maumbili ya dada yetu ati nitakuwa natumia nyinyi malaika iyo ni ndanyitire na ndire ndamitiga tondu nginya Mwathani uratwirire nukatutumia malaika tutumire malaika makututwara pali pako patakatifu. Bwana asifiwe. Na Ngai nieka maundu ma makekania. Koguo Ngai amurathime na amwike maundu motuki tuthii na mbere kurugama na wira wa Ngai undu Ngai aratwira o mundu undu urararĩrua ni Ngai si ni kweli no twarugama na wira wa Ngai nama nĩ tũkũrathimwa. Mwathani agocwo. Ana matarĩ na inya tũmanyitĩre. Mwathani agocwo. Na mbere kũthaithana kanitha wa Mwathani na Ngai nĩ egwĩka kanitha wa Mwathani wega tondu kanitha nĩ tũgũkorwo na inya. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũkorwo na riri mwerũ. Mwathani agocwo tondu Ngai nĩ Ngai na nĩ arathimanaga. Ngai amwĩke maũndũ mega na amũrathime na amwe inya na thiĩ na mbere kũmũtirĩra ona kũmũitha mathaku-inĩ make. Bwana asifiwe. Wacheni tuombe, wacheni tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunakuja mbele yako, tunakushukuru na tunasema ni asante. We Ngai wa makekania Ngai. Nitukuonete kuma hoendera tukirire rucini Mwathani. Nituonete guoko kwaku kwitha na tukona ukitwikira inya ona tukona ukitwika maundu motuki Mwathani. Turarĩkia kumenya ti kawaida ona gukorwo twi thiini wa nyumba yaku Mwathani. Nĩtũrarĩkia kũmenya nĩ tha ciaku na ũtuki waku ũrokinyanĩire mĩtũrĩre itũ Mwathani. Twacũthĩria kĩo kĩaku nĩ kĩratwĩroweka nĩ kũtũthura ũtũthurĩte kũndũ kwa andũ aingĩ Mwathani, na nĩcio twĩ mbere yaku tũgĩkwambararia mũthenya-inĩ ũmũthĩ na tũkaigua nĩ wagĩrĩire. Wĩ Ngai mũnene, Ngai wĩ tha, Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩka nĩ mũndũ Mwathani. Nĩtuonete ũgĩtũkitĩra Mwathani, nĩtuonete ũgĩtũitha thakame nĩ Yesu Kristo Mwathani, nĩtuonete maũndũ manene marokoretwo ũgĩtwĩka Mwathani ona ũgĩtwotanda Mwathani. Nĩtũrarĩkia kũmenya kĩo kĩaku nĩ kĩratwĩroweka maana kĩo kamakora maana kĩrĩma kĩa Sayuni kĩla kĩtangĩtika Mwathani. Twĩ mbere yaku twĩtĩkĩtie Ngai Mwathani, nũũthiĩ na mbere gũtwĩka maũndũ motuki Mwathani. Ndũnanyenyekea mbere yaku Mwathani, nĩtwĩtĩkĩtie Mwathani tĩkũra twagĩrĩire Mwathani, tũtikinyanĩire ona tũtikukenetie Mwathani. Nĩtuonaga ona kwĩciria ona kwaria ona maũndũ maingĩ Mwathani. Turirikane ngoro citũ no tũrekere no tũtherie Ngai Mwathani. Tũrekere mehia mothe marĩa ũngĩtuona nao Ngai Mwathani. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai Mwathani nĩ maũndũ manene marotwĩkĩire Mwathani. Kĩo kĩaku kĩraigua wekara mona kamehia mao na makoka mbere yako menyuĩtie Mwathani. No maonagia Ngai Mwathani. Ũronia ngoro citũ, ũronia meciria maitũ, ũronia mĩĩrĩ itũ Ngai Mwathani. Twarũgama mbere yaku Ngai Mwathani tũkĩgũthathaia Ngai Mwathani, tondũ wĩ Ngai wĩ tha Ngai Mwathani. Tuonete ũkĩtũhe thayũ Mwathani, nĩtuonete ũkĩtũhotana mbara nene thĩinĩ wa rĩtwa Jesu. Tũtingĩrega gũkwĩra nĩ weka nĩ weka nĩ weka Ngai Mwathani. Ona gukorwo atwi amwe na ma Ngai mwathani nituonete akiturathimwo na kutwikira inya thiini wa rukendo uyu Ngai mwathani. Onake oro murathima no kamwika maundu motuki mwathani, tina mbere kumutongoria na kumunyita na guoko kwaku mwathani. Tuonete weka waku na tukona utuki waku Ngai mwathani, tukunete ukimwika maundu motuki ona kimurathimira kikongona-ini giki mwathani, na tuketikia ona ni maundu manene maromuigire Ngai mwathani, kula kutari mundu angihota kumasuia Ngai mwathani. Tina mbere kumuririkana amwe na nyumba yake ona amwe na ciana ciake mwathani, amwe na muthuri wake thiini wa ritwa Jesu, twamambaragia moko-ini maku mwathani. Ni nyumba ndathime thiini wa ritwa Jesu, na nituonete weka waku na tukona utuki waku mwathani, ona tukona ukimarithia kula kwinye kindu mwathani. Mwathani numendete Ngai mwathani, umewatoa mbali na utawapeleka mbali Mungu wetu. Tunakuamini tukijua ya kwamba baraka zako ni baraka za maajabu katika jina la Yesu, na tunaamini ya kwamba utasiti kumuinua na utasiti kumutia nguvu mpya. Tunakuamini Mungu wetu, tunakushukuru na tunasema ni asante Mungu wetu. Hata kiongozi wa ushirika wa siku ya leo tunampeana mkononi mwako Mungu wetu. Tumeona neema yako na tumeona ukuu wako Mungu wetu. Tumeona Mungu wetu ukimtenda mambo ya maajabu. Kweli wewe ni wewe umemchagua kwa ushirika Mungu wetu. Amekuwa akikaa kama analemewa, lakini Mungu wetu umemshika mkono na umemuinua Mungu wetu. Kweli utamtenda makuu. Kumbuka nyumba yake na usiti kumbariki, siti kumshika mkono Mungu wetu kwa ushirika, siti kumuinua Mungu wetu. Umemchagua na ndiposa ushirika isimame Mungu wetu. Tunajua ya kwamba utasiti kumshika mkono yu hawezi bila wewe, na tunajua ya kwamba utasiti kumuongoza na utasiti kukumbuka nyumba yake Mungu wetu. Tunafisha watoto wake kwa damu ya Yesu Kristo, tunafisha mzee wake kwa damu ya Yesu Kristo. Unawapenda Mungu wetu, na tunajua ya kwamba wakati anasimama kwa hii madhabahu mambo makuu tunaionanga. Tunaona Mungu wetu ukituinua, tunaona Mungu wetu ukitutia nguvu. Hata wakati tunamkuta hapa asubuhi, Mungu wetu anaonuanga mioyo yetu mpaka tunapata nguvu itokanao na wewe. Sisi kuwabariki na hotenda mambo ya maajabu. Tunakumbuka viongozi wote Mungu wetu, hata tunakumbuka our Bishop John Kirire na Bishop Lecho mwathani. No mathurite no kamaitiria mauta Ngai mwathani, nituonete utuki waku Ngai mwathani, ati tutiliende twambata kilima kiria Ngai mwathani, tukauma uguo Ngai mwathani. Tumaga Ngai mwathani turathimitwo niwe, tumaga Ngai mwathani na thayo waku na makiria tukatwara thayo thiini wa nyumba situ Ngai mwathani. Marathi mae no kamainya mwathani, maithenda kameni Yesu Kristo mwathani, mathiũrũkĩrie na wĩthikĩro waku wa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa Jesu. Ona makiumakara na ngari ciao mwathani, hakikorwo kwĩ andũ makoragwo makĩmathuthuria, eka Ngai mwathani makareka kũmamenya Ngai mwathani, matongoragie Ngai mwathani, siti kwainua kilo, siti kwatenda mambo ya maajabu. Tazama kazi iko mbele yao Mungu wetu. Tunaamini ya kwamba wewe ndiwe umewachagua Mungu wetu kutoka kwa kiti cha enzi cha rehema. Tunajua ya kwamba utasiti kuwainua thina mbere kumeka maundu motuki mwathani, tondu wi Ngai wetha na Ngai wika maundu motuki itwakutia ni twakwambararia Ngai mwathani. Ona atongoria arangi mothe makoragwo me thiini wa nyumba ino yaku mwathani, ona ciareti Ngai mwathani, uroa muririkane kurari Ngai mwathani, na tondu no ukuturathima ndukamutiganirie mwathani, siti kumutia nguvu, siti kukumbuka familia yake Mungu wetu. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu tenda mambo ya maajabu. Tunakushukuru tulijua ya kwamba ni mambo makuu utasiti kutenda, utasiti kutushindania kama kanisa, utasiti kutufisha wale shetani hawezi akatuona, utasiti kutuinua kilo katika jina la Yesu. Na umalo monde mala makola makilo na wela waku matire na inya matina basi mwathani, twitikitie thakame Yesu Kristo hii na inya mwathani, ika maundu manene ikuru ya alamana kukana alamaruga manawe Ngai mwathani. Turarikia kumenya wira ura wanjiririe thiini wa ngoro citu mwathani, ni wakuka kurekereria thiini wa rĩtwa Yesu. Tushike mkono Mungu wetu, tusaidie kukutasamia Mungu wetu, tusaidie kukuomba Mungu wetu wakati wa shida Mungu wetu. Usikubali Mungu wetu tuende tuwe misaada pale pengine. Tukumbuke kwa watoto wetu kama watoto wako Mungu wetu. Tunakutumainia Murata wa Ngai.